ukoragwo wina mahiũ maingĩ no ukorwo wina mũgũnda mũnene kana famu nene na nona nĩ kũrarĩ na mbura nene nĩ kũrarĩ na maũndũ kũrarĩ na mahuti andũ nĩ maragethaga mabebe nĩ maragethaga thara nĩ maragethaga mahuti no ningĩ ugacoka ningĩ twaikaraga mweri wa kenda nona nĩ kwanjia kwara mweri wa 8 mweri wa kenda kwara wanjie ningĩ kuga gũtirĩ na mahuti twagire kuiga mahuti maitũ na njĩra ihana atĩa makĩria kũrĩ maũndũ marĩa manene ũhoro wa gũtũma atĩ wĩra ũcio ũrutaga gĩkorwo wandĩkĩtwo kũrora famu teo ati mũrĩmi mwene ndagoka kuga ati nĩ gũbuta wĩra nĩ tondũ waremwo nĩ kũrora ng'ombe ciake ateka mathabu areherwo iria rĩrĩa ũmũreheire kana mahiũ marĩa nyama ĩrĩa mũreheire ĩkorwo nĩ ng'ombe cia nyama vis-a-vis kĩrĩa ũhũthĩrĩte ũkona gũtiratwarana rĩngĩ makorwo magĩtema wĩra mũthĩrĩa tũthome na tũgũthomithio gĩthomo kĩrĩa rĩu igua gĩthomo kĩrĩa gĩkorwo kĩrikĩire kĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa tũngĩgacĩrithia sector ĩyo ya ũrĩmi na makĩria ũrĩmi wa iria twĩna mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa iria na no mwarimũ na mũrutani kũrĩa cukuru wa Strathmore ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhoro wa business na maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi ta agri business etagwo Maina ni ndimwĩtaga Maina no mwĩte Thũita ni ndimwe MD Thũita na tũkũtũkeria maũndũ macio mũno na njĩra ndikĩru koguo ikorwo na kĩũria kana woni namba itũ ya SMS nĩ 22888 nengenagia tũrĩa marika mamwe ndio njĩra tũrĩa marika mamwe ngwĩcia twathomire hĩndĩ ĩmwe yes karibu sana na nĩ cia rĩu gũkĩunderstand maũndũ tondũ twĩ ya generation ĩmwe rĩ twauga maũndũ ma history nĩ twatwarana wega kuhana atĩa rĩu niĩ ndire kaũru no mũrathiĩ mbere na gũtongoria wĩra ũyũ na tũraũruta rĩu kama ũnda kĩrĩ rũtha rwĩti ndĩragĩtindĩka gũkũ nĩkĩrona ngaima harĩa ngoka haha ngathiĩ harĩa ngoka harĩa nginya maũndũ mothe tugire nĩ magĩrĩra no mũrathomithia ũhoro wa ũrĩmi na kũndũ guothe through YouTube andũ mangĩthiĩ nĩ makuona maũndũ matũraria tondũ nĩguo twetuo Bwana Njoroge twaria ũhoro ũyũ tondũ ũhoro wa food security rĩ nĩ makĩria ma wĩra wa gũcaria mbeca cia kwĩikaria kana cia kwĩiga nĩ kaũndũ irio nĩ itũma andũ mangĩaga irio nĩ makuaga andũ mangĩaga ciana ingĩaga irio nĩ ihomaga koguo nĩ kaũndũ ũbatiĩ kwaria kũndũ guothe wona mweke ta ũyũ ũkaria wathiĩ internet ũkaria wĩra-inĩ waku ũkaruta wĩra ũcio so there is no limit no nginya tũthiĩ na kwaria ũhoro ũcio nĩgetha bũrũri ũtuĩke food secure nigetha tuge na wiyathi wa ma nĩ andũ mahũnĩte matahũnĩte gũtirĩ na wiyathi koguo nĩ nĩ invite na ndageithia andũ othe arĩa maratũthikĩrĩria nigetha tũkĩaria ũhoro ũyũ tũkorwo ithuothe tuna thayũ na tukienda kurima makiria nigetha bũrũri ũgĩe na wiyathi na nĩ tũraimire kĩmera ritarĩ nĩ twaheo kĩmera at least kwĩna kĩrĩa tũngiuga atĩrĩ kwĩna mahuti na andũ mbembe maracina barabara nĩ thaka tũrĩa tũnini gwĩciria andũ aingĩ nĩ mararecivire mbura yagĩrĩire kũndũ kũingĩ ona korwo thaa ici ti kũndũ guothe gũkĩrĩ na maũndũ macio nĩ ũgũthikĩria kũigua kũndũ kwĩna ng'aragu no in general andũ nĩ tamariganĩirwo harĩa twaumĩte andũ tamariganĩirwo within a short time no kũrakĩna kĩmera generally kũndũ kũingĩ nĩnjũ nĩ ũthomithagia nginya mabũrũri ma nanja na ũgakorwo na nĩ ũthiaga nginya mĩcemanio mĩnene mũno ya kĩgomano kĩa mabũrũri ma nanja kĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa tũngĩhota kũiga mũthithũ wa hĩndĩ ĩyo tarĩ ũguo kwaura mahuti mau na mbembe icio nake tũngĩciga atĩa na njĩra nene na tũraria ũhoro wa nginya at large scale level harĩ level igĩrĩ level ya mbere nĩ harĩ mũrĩmi mwenyewe tondũ hakĩrĩ duty ya mũrĩmi nĩgetha akorwo na culture ya kũiga kĩrĩa arĩma nĩgetha gĩkahũthĩka hĩndĩ ĩngĩ na ũndũ ũcio no athiĩ ũkĩimprovaga ti tũrĩa kũhanaga 10 years ago tũkĩanjia wĩra wa consultancy rĩ nĩ wakoraga andũ nĩ marastruggle mũno gwĩciria nĩ atĩ ingĩhota kũiga kana nĩ atĩ ingĩhota gũteithia ĩrĩa ũkaranga akorwo na kĩndũ gĩa kũhe ng'ombe ciakwa kana mbũri ciakwa no ũngĩrora thaa ici nĩ ũkuona trend nĩ ĩthiĩte ĩkĩimprovaga for now nĩ ũkuonaga mũndũ nĩ preserve agakora mũndũ agetha mbembe ciake nĩ ahota kũiga wega mabebe marĩa matigara nĩ kũrĩ na ka improvement nyonaga ona kũrĩ arĩmi arĩa nini metagwo smallholder kwĩna improvement no gwĩciria harĩ handũ hakinyaga ũhoti wa mũrĩmi as a person ũgatuĩka limited akanjia kũrora rĩrĩ nĩ angĩona wararie tigoka mũgũnda karĩa enako na kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩ atĩrĩrĩ tũtaraga atĩ mũndũ ena ng'ombe ĩmwe angĩkorwo wĩna ĩka ĩmwe ya mũgũnda ĩtahandĩtwo kĩndũ kĩngĩ angĩkorwo ina irrigation no supporting ng'ombe igĩrĩ akorwo ina irrigation na nĩ kũndũ kuraga no supporting ng'ombe ĩmwe harĩ mwaka ĩyo nĩ ĩka ng'ima ĩka ĩmwe hatarĩ kĩndũ ona ndwakĩte ti ho akĩte nginya ciugo tena kahũa ndina macani na ndũma kana kĩ tuge rĩu kametha gaka nĩ ĩka ĩmwe na gũtirĩ na irrigation wĩna wĩhokete mbura ĩrĩa ya Ngai rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota kũ make sure nĩ ũkona na ng'ombe ĩmwe na akorwo hena irrigation no hota hi imera igĩrĩ koguo nĩ ũkũhota gũ support igĩrĩ nĩyo nĩ general categorization nĩgetha mũndũ akorwo akĩ understand nĩ mũigana ũrĩkũ wa mũgũnda ũngĩbata gũ support ng'ombe na ndiarĩ ũhoro wa ici nini ta mbũri na kĩ ndiarĩ ũhoro wa ng'ombe ici livestock ici cattle no rĩu rĩ kũringana na harĩa food security nĩ ya shiftire tũtiroraga mũno
uria murimi na nyumba yake magiria mahune iyo ni a very basic level ya food security ne tetagwa subsistence to ni subsistence ni household ati mundu othe ahune undu ucio ni wagiraga aikorwo andu othe mari icagi-ini na andu othe mararima hindi yo mundu angihunia ri bururi wothe ni wahuna no riu hena utiganu munene muno tondu kwina andu aingi matarimaga no ni mariaga population iyo ri the non-farming population na nira consume ni rathie kiingihaga muno na ngwiciria we nonete ona ugithianga bururi-ini witu nonaga urban centers ni rathie kidevelopaga ginya gatauni karia kanini kena andu akombori marathie kugura iria riu handu aguthi migunda-ini gucaria iria marehagirwo marathie handu magacaria milk bar kana ATM makagura iria andu acio ri mena tubeca mangigura iria rimwe kana igiri per day mena twana mararera no matire na ng'ombe mararĩithia uguo marehoka arĩa mararĩithia koguo mũrĩmi nginya rĩ gwakĩrĩ nĩ abatie ku understand atĩrĩrĩ niĩ iria rĩa ndarĩma akorwo nĩ iria for example kana nĩ matumbĩ kana nĩ nyama batie kũrĩa rĩngĩ 10% no 90% rĩ ĩthiĩ thoko nĩgetha gabindi andũ arĩa marĩ taũni na arĩa me taũni magũre marute mbia ciao mũhuko tondũ kũrĩ ibarũa iria mareka magũre acio rĩu nĩo thoko ĩrĩa ĩyo nĩyo thoko ĩrĩa rĩu mũrĩmi arĩmagĩra mũrĩmi ndarĩmagĩra thoko ya ciana ciake ũrĩa ikũrĩa ihũne niyo ya guthie kuria andu aria matarimaga in the urban market na ngira report ile yandikirwo ni FAO 2017 nikiro miaka 5 mihituku no report ya research tayo ri ni ikoragwo iri relevant within miaka 5 ri report yo no tumihudira twari horo wayo na turute analysis thini wayo todo within 5 years it's a very current report yoikaga ati ngira expansion ya andu aria maroka town kwina growth ya 26% andu amaraima mekauga ati by 2050 ri nuthu ya bururi ya korwo town-ini 2050 tumecagi-ini ni turaima icagi-ini muno na rate nene muno tondu ciana cia andu maraima Nairobi gucoka kana town guthii icagi-ini that's a very small okay kwina migration ya kuma town-ini guthii rĩngĩ taguo kauma Nairobi ugathie Kericho town-ini no tiguthie mucii is a very small number no ni kuri movement ya cities to towns like that kana towns to urban center no movement ya mundu kuma ati nĩauma gĩcagi ndari available anymore kurima kana ku provide labor o kana town ni gucaria ibarũa iria ciĩ town nigetha agũrage matumbĩ na agũrage iria na agũrage nyama ucio nĩ atuĩka market ya mũrĩmi no ti mũrĩmi anymore no ngĩcũthĩria developed nations rĩ guhe example ya bururi say ogithiro data ya ta Denmark kana Finland kana Netherlands ni ukuona ati andũ arĩa me mũciĩ rĩ nĩ kĩndũ andũ arĩa me icagi-inĩ rĩ nĩ kĩndũ 6% 6 na 94 rĩ marĩ town-inĩ no kona rĩu mũrĩmi ũcio akĩrĩma rĩ nĩ amenyaga ndĩra feed bururi witũ na njoke feed export no andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa marĩ kũu town-inĩ mararuta na matirarĩma arĩa available kũrĩma ũcoke compare na rĩu African states for example Kenya ni a bit advanced tutingi compare na Rwanda kana kuria kungi no still ri twari uhoro wa kindu 30% nio mari urbanized kana 27 na hau uguo no aria ingi bado mari icagi-ini you get no riu ri FAO makauga atiri FAO ni Food and Agriculture Organization ya UN makauga atiri mana predict makona in the next 25 years nuthu kana makiria ma nuthu ya andu magakorwo riu mariki mari urban center ugu andu acio ri magako nio market ya matumbĩ na nyama na iria riu tanjira ati ni andu igana marabatara kurima kana ni ng'ombe cigana irabatara gukorwo kuo na to nginya akorwo ni ng'ombe muigana wa ng'ombe no tukorwo tukiaria horo riri wa production iria ibatie gukorwo igiproduce nigetha ifeed andu aya maoka town na andu acio maroka ri riu ni ho ngucokia horo wa ĩka ĩrĩa ĩmwe angĩkorwo mũrĩmi ũcio ena ĩka ĩmwe na ndangĩkomborera ĩngĩ no nginya wako no hoti wa mundu ucio kurithia ng'ombe nyingi ona ina ĩka ĩmwe meaning no nginya gacaria mahuti handu hangi beyond resources cia mugunda iria enacio uguo tungi maintain ati tondu we mundu wina ĩka ĩmwe arithie ng'ombe ĩmwe ri tutigafeed andu aya magoka mako mari urban centers the net consumers tutigahota kuma feed so ni ho riu hoka riri tukuhe mũrĩmi pressure ya kurima na gwikira fertilizer nyingi uria thirikari irauga mekire kilo 100 harĩ ĩka nigetha kaika ga support no eventually hari o limitation ya mũrĩmi ũcio tondu ndakahota produce beyond that 1 acre ni ati atungika at a sector level nigetha mũrĩmi ũcio na akone smallholder tondu tuingĩ no mũrĩmi ũcio smallholder uria ona ni waingĩ Taruto githunguri wa githunguri kwanja. Riu ku ni ku hambia ya iria. 80% ya arimi mahana acia githunguri. Na nio mafindaga bururi uyu. Koguo tugika strategy ciothe
tutoa mũrĩmi ũcio tugatagĩrwo na performance wa ng'ombe 100 wa ng'ombe 50 iyo arĩa makwĩra ũkena ngari nĩ magũkũrĩha acio tio tũroraga acio nĩ makũhota gwĩthondekera nĩ magwĩta consultants na meke maũndũ mao acio nĩ megũragĩra mbegũ na makahe ng'ombe ciao no ũyũ 80% ũtangĩhota gwĩta consultants kuma Nairobi ũkĩa mũtungatĩre rĩ ũcio nĩwe ũbindaga bũrũri tondũ nĩ o aingĩ in terms of numbers na mũndũ ũcio tondũ mũgũnda wake nĩ mũnini rĩ nĩ atĩa tũngĩka nigetha ahote go feed population irathi na mbere kibaga gatauni kau kao tau no imagine njoroge ati no imagine for example in a shopping center in Nyeri a shopping center kaya kona andu 3,000 iria no ikori kimeciringi 60 ni hinya muno ko imagine tondu tuwi traditionally ati Nyeri ri ni kure mago iria ni kogoria gite kona rai ni kweria fatie kuma riuke Machakos kana riuke Kabiti no okuure kwina andu maikara town tu nio mararehe demand ya iria na wandu ara mararima makanyiha magathondeka tunyumba twa ukomba na magacaria maundu mangi magwi support koguo urimi iria rikanyiha matumbi makanyiha nyama ikanyiha so in that way riu market ikahana ta ya babata ukona mundu ni arendia iria kwa gatauni-ini ciringi 60 na okuure by that kenda rigathira andu aria mena twanatu-ini mao kamakara-ini makora iria nĩ rĩthirire thaa 9 ũguo ngĩũka thaa 10 tũngĩona what does that tell you kwĩna demand demand nĩ ra grow na tũtiharĩirie gũ support urban population na irio nĩ tondũ gũtina ũhoti wa mũrĩmi ũcio ku expand ena limitation igĩrĩ wa mbere ndari na irio cia gũ feed twaririe ũhoro wa preservation nĩ agĩ in practice rĩ eno hoti wa go preserve ginya bebe icio na mafefe macio na kiria gĩetha ruta mũgũnda thaa ici marahe ginya ria tondu kwina ugunyu wa kanini no riu ri hari handu hakinya kiria gĩothe ĩkeo gĩa produce nĩ gĩathira no andu no mararia na no marenda iria na ciana icio college ri ciarikia college itiracoka iroka ikoria wĩra igaikaro town igakombora kanyumba ka 1,000 overtime igagĩkũra no gutie kundu irathie. You get? So that is the challenge we have as a country. Na kiria kiria kihone atiri na ngwiciria ri ora dirikania kigo giki. I think you understand sustainability. Sector no githi ugwira thie ri. Ni tukahota kuhando demand ya indo iria ciothe ciumaga nyamu-ini iri matumbi iri nyama iri iria ni tukahota gufeed andu aya kana tukorira thiini wa import ni tondu ninyu ataaramu ri na ndiramya ni muthiaga ndetarwe niwe mwe wa ataaramu ria makoragwo magitara nginya thirikari cia maburi ma nanja ri niki maburi ma nanja mareka taruga gathio gakora kundu ta bururi ta Netherlands gathio gakora bururi ta Norway na Finland na Denmark ni marahota gukuria iria na nginya ria kwendia na migunda yao ndikirwo ni neta ru bururi wa Denmark thitu wa 5,000,000 na bururi kanini how are they able to do it thio tirahota the comparison of course the comparison nyaga ile a bit steep Kenya na Denmark tondu twari horo wa top ungirora ru northern Europe ungeri horo wa Finland ungeri Denmark ucoke compare na Sub-Saharan digenda kubita third world compare na Sub-Saharan kana developing countries andu ni marigagwo ni kitu ngi copy tondu economy cio ni nguru muno ati andu cio already makamaga na machine kindu 1950s ukona ni mathiangite makinya na ithuĩ tuna ka economic young so no ma to inspire but not to copy directly what they are doing so no hari kaundu kamwe important mekaga na ndionia thirikari kenja gwiciria uguo ndiona tari wega muno hari hindi mutongoria bũrũri ogira atiri tutige go fund consumption tutige go subsidize consumption to subsidize production na njira na gikuyu ri tutige kuhuthia murigo andu mari haria supermarket-ini ni hindi maragura tumahuthirie haria o riria marahanda tucoke mwena tumitaga value chain tumitaga mwena wa upstream kuria rũĩ rũroima ri tuthondeke kuo tutige guthondeka ha iria-ini ati nigetha indo kuhuthia maundu kana gikori ona togeri guthambiria hari tingethera ningire ona rugio kare kure andu maranyua giko kiu riu tungithambiria ha mwisho-ini ri already akondi andu ma affected no ma affectedwo no tugicoka kuria kihumo ri upstream ri tuthie tuhe murimi ucio uhoti wa kuhanda o ati bebe kiuma haria iria thiaga gucinwo kana kwendio mitungo kuria gikomba ri irakinya na ciringi 8 na murimi ni athondekete bia ciake no ndigakinya na ciringi 30 tondu akinya 30 ri mundu ucio ruta wira wake barua ni akwanjia gwiciria ona tondu ndirare magoni kuria ranjia ya thani ngathie kuria mutungo ri akwa ni wakinya ciringi 40 ona guo no arema uguo mundu ucio ni agutindira na mundu ucio agitindira ri ni kuhuthiira no aremo ni kuruta wira aremo ni gufidisha na ciake no na ndejera tu naone ne muno makiria tondu ri mundu mariganagirwo ri ona ti
muthuri ucio tawe na niĩ tuthiaga na kuja guceria kĩbarũa tondũ o mĩrutĩinĩ ya wĩra no tũkĩrĩaga no harĩ kana kahomaga nĩ kwaga kũrĩa itumbĩ no tutimenyaga Minister of Health nĩ geragia kwaria tukaga guthikĩrĩria na thĩinĩ wa Kenya kwĩragwo kũrĩ ciana 4 harĩ 10 nĩ ihomaga na kuhoma nĩ kũminya atĩrĩrĩ growth ya kana kau thĩinĩ wa ũraihu standard growth nĩ ndĩnjane na mũno tondũ nĩ affecta nginya hakiri kana koge kangĩhoma kana kaina hakiri njega kahetwo nĩ Ngai ũhoti wa mathomo kangĩhoma mĩkũrĩre-inĩ gatuĩke atĩ nĩ gakuhĩa mũno nĩ ũndũ wa kwaga protein. For example, protein nĩ attributagwo harĩ ũraihu wa mwana na ũrĩa mwana aragrow ĩtagwo kĩũga. So mwana ũcio rĩ to physical affectagwo na niĩ ndirĩ mũtaaramu wa maũndũ ma health no in general terms to ũraihu ũcio wa mwana affectagwo nĩ nginya hakiri ciake the growth ya hakiri ciake nĩ affectagwo tondũ kwaga gũkũra rĩ nĩ tondũ ndanarĩa wega na kuo kwaga kũrĩa wega rĩ the stunting is not only physical ni stunting ya faculty nyingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ mwana ũcio no wĩhokete nĩ wa provide labor nĩwe ũkohigathiĩ mabũrũri ma nanja atũrehere forex mbeca ici matũmaga koguo twaga kũmũfeed wega rĩ henaga problem harĩ ũndũ ũngĩ atumia nao makorwo marĩ reproductive age arĩa mangĩhota kũgĩa kana mĩaka-inĩ ya kũgĩa twana atumia acio nao mangĩaga kũrĩa kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ magacoka magatũrehe thĩna wa gũtuĩka atĩ ciana ciao iria makũgĩa either ikorwo itarĩ na hinya wa mwĩrĩ kana ikorwo itarĩ na hakiri cikinyanĩire gũga provide ũgĩ ũrĩa tũgabatara mĩaka ĩyo ĩgoka koguo andũ aya ciana ici twana twĩtaga children cia mbirwo mĩaka 12 na atumia maraheo ciana age ĩyo nĩ mendagwo marĩe wega mũno na macio tũrauga marĩe wega mũno rĩ tio mena mbeca cia kũgũra matumbĩ kana nyama kana iria no mage rĩu shift ya twendaga ĩkorwo thĩinĩ wa meciria ma andũ arĩa marathondeka policy rĩ na most likely thirikari-inĩ rĩ nĩ atĩrĩrĩ thoko ya iria na thoko ya matumbĩ Njoroge witũ rĩ na thoko ya nyama rĩ nĩ mũndũ ta Njoroge ũrĩa ũngĩhota gũthiĩ kũgũra kilo ya nyama kana nĩ mwana ũrĩa wĩna potential ya kũhoma tondũ kwa gũtirĩ irio mabũrũri macio wa njũria rĩ na nĩ wekaga nĩ kũrehe issue ya developed nations maticiragia atĩ thoko nĩ mũndũ ũrĩa afford according to them thoko nĩ mũndũ ũrĩa ũbatiĩ indo icio nĩgetha akũre. You see the difference? Ithuĩ tuonaga atĩrĩrĩ as long as kwenda marathiĩ supermarket ugathiĩ ukauga ndĩrenda kũgũra nyama na ndukanyenderie mwena ũrĩa wa thutha ũnyenderie kwenda macagũraga sections ngwenda mũgongo na ndukandehere QC tondũ eno hoti nero nyama nĩ kilo mwe nĩ ciringi ngiri akagũra so twĩciragia atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũngĩ afford kũgũra proteins whether we are talking about meat eggs kana milk niwe thoko no tiwe thoko mundu uria the most authentic market ya indo icio turimaga mũgũnda ni mwandĩkana kau kangĩhoma ni mũtumia ũcio raheo ciana acio nĩo na arĩa matonaga ndikana wanjiraga atĩ mũgĩkũra nĩ mwarĩ na mathĩna makĩrĩa ma nyama no guo gwitũ protein rĩ utakorwo wĩna matumbĩ mũciĩ rĩ ndonaga kwagĩa na income rĩngĩ unexpected rĩrĩa ũgathiĩ ũkagũra nyama kana matumbĩ of course nĩ magĩkorwo kuo nĩ ũndũ wa ngũkũ iria of course iria nĩ twari ya ngima ya iria rĩu rĩ kũu nĩ gĩthũngũri ta imagine rĩu mũndũ warĩ busy kana uko ikamba-inĩ akũndũ ng'ombe irathiĩ ikamatiga biũ igĩthiĩ gũcaria kĩrĩa ikũrĩa kana ikamba-inĩ for example nĩwona andũ acio mena protein so that is a major problem no rĩu thirikari ingĩciria atĩrĩrĩ thoko itũ ya indo icio rĩ nĩ arĩa na arĩa nĩgetha matuĩke no magũre rĩ atĩ to mũndũ ũrĩa wĩna mũcara mwega ũngĩgũra nyama kana matumbĩ rĩ nĩ atĩ atũngĩka harĩ ũrĩmi wa indo icio nĩgetha igĩkinya thoko ikorwo irĩ affordable megũrĩre na mũrĩmi bado atigie kĩndũ tondũ thĩna nĩ ũkorwo rĩrĩ nĩ wanjĩra hũthĩre mbeca ciakwa gũkũrĩria iria ndĩ gĩthũngũri ũcokerenda ngwenderia irio ndũ kwa afford wĩna gũkũ nĩgetha mũthĩni afford na ndĩari ũhoro wa banpua ndĩ mũthĩni wa gĩcagi no athiĩ kwa neighbor agũre iria ciringi ona no maiguanire reke ngũre yakwa yage ihu rĩ yakwa yage nĩ ngakwenderia. You see it's a bit easy no mũndũ ũrĩ Kibera kana mũndũ wĩ Mathare rĩ no nginya rĩthiĩ nduka-inĩ na ekĩrwo karia handũ karatathi-inĩ ainũke so ũcio nĩgetha rĩkinye town rĩrĩa ũndũ angĩ afford kũringana na arehagwo kĩbarũa industrialia no nginya gĩkorwo mũrigo ũcio ũhũthĩirio upstream nĩgetha mũrĩmi athondeke mbia ciake no iria rĩkinye gũkũ rĩrĩ affordable no rĩa ukinya rĩrĩ affordable rĩ market ino tũrari ũhoro ya mwana ũkũhoma na family yake mũtumia ũraheo ciana andũ acio makwa afford makuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ tũrĩheaga kana karĩa kanini irio ithuĩ tũkaga kũnyua ũcio ũraga kũnyua rĩ nĩ nyina wa kana kau na no aragĩa tũngĩ what do we expect of that the state of the child
to be born by that mother Karagaciro gũkorwo ona kokahomete na mathĩna maingĩ na nĩ gaitũ nĩ ga bũrũri nĩko twĩhokeire gagatuĩka mũndũ tawe you get there's a problem rĩu performita tongwĩta performita kana thũita kĩrĩa gĩothe rĩtwa rĩrima mbere atĩrĩrĩ ngũrie bũrũri wa Kenya nyona tũcindanagĩra mahiũ tũcindanagĩra na mahiũ ũhoro wa kĩndũ ta mbembe tondũ mbembe ndĩona tarĩ cio the main ingredient ya irio cia mahiũ tondũ ndĩona kũu gwitũ Kiambu andũ mahandĩte mbembe mũndũ arokaga akerwo atĩrĩ tondũ matikĩandĩte kũndũ kũnene mahandĩte hanini karokaga mũndũ na kĩrori kĩa FH na kĩmacini kĩngĩ ndĩorie kĩrathĩ ya mbembe kahana nginya karigwo kana oyo kĩmunyau rĩu tũkũgĩa na irio kana mũndũ ũcio nĩ kwĩgitĩra aregitĩra nĩ ũndũ wa thĩna wa ng'ombe ciake and what is more important harĩ mũrĩmi nĩ kũgĩa na irio cia mahiũ kana nĩ kĩake gĩa kũrĩa rĩu ĩyo nĩ challenge nene na by the way ti thĩna wa Ida Africa ona ti East Africa tondũ we nĩ ũkĩ neighbors itũ Tanzania mena cia kũigana ona Uganda staple yao ti bebe ikiona magitwenderia uguo kwina competition nene muno iguru wa be na to bebe icio fresh tweka silage so bebe ici grain to nicio ithiaga dairy mill nicio cietagwo maize jam na icio ciothe nĩ ingredient cia irio no rĩu rĩ kĩrĩa gwĩkagwo thirikari-inĩ rĩ nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo feed balance kuga atĩrĩrĩ twĩna ng'ombe milioni 4.5 mahiũ utagutara mburi na kiri by then we ndire mũtaaramu wa small stock nĩ jiwe mũtaaramu wa arĩa mathia na gũthomithia the large ruminants no kuri andũ makĩ ũhoro wa mburi na kĩ na ti andũ aingĩ maraka zero grazing ya small stock ati zero grazing ya sheep kana goats so harĩa haingĩ na zero grazing nĩ ng'ombe ici twitaga mahiũ manene large ruminants ng'ombe cia iria na cia nyama tunacigana Kenya nĩ kĩndũ 4 cia iria nĩ 4.5 million no ici ingĩ cia beef rĩ nĩ kĩndũ milioni 18 nicio nyingĩ na rĩu andũ manjia gũthondeka rĩu kĩrĩa organized feedlots nĩ ũndũ wa nyama tondũ market ya nyama na nĩ thiti igũrũ mũno na kwĩna potential ya export rĩu kũnjĩragia ũhoro wa rĩrĩ wa gũcindana kwa mahiũ na mwananchi ya feed na food so thirikari ĩkĩte na reke ngomakie ũhoro wa feed balance wendekirwo na nĩ rekwo mabũrũri mangĩ oco nĩ kũrora rĩrĩ twĩna ng'ombe million 26 ici nene na twina mbembe cigana ona thĩinĩ wa bũrũri na harĩ mbembe ici rĩ kĩrĩa gĩgacoka mahiũ-inĩ nĩ this match icio ingĩ igathiĩ kũrĩ andũ oho twĩna nyeki igana ona mageka balance iyo makageria kũbalance mahiũ na irio ciamo makona atĩrĩrĩ twĩna deficiency ya 60%. Uguo niguo ũngĩthiĩ rĩu department ya livestock ngari kũhũthĩria hanini njige atĩrĩrĩ kũ tũngĩiga mahuti mothe na mbembe na kĩrĩa na tũhe tũngĩiga mbembe haha na tũhe ng'ombe na tũhe andũ rĩ ng'ombe ithatũ harĩ 10 itikona gĩa kũrĩa itikona gĩa kũrĩa na by the way nĩ wega nĩ kũrehe mũhano ũcio tware rĩu kĩrĩa thĩinĩ wa irio cia andũ wĩna ciana 10 na wĩna tũthani tũna rĩu rĩ thani icio inya tondũ no nginya ciana ciothe irĩ rĩ thani icio inya rĩ wĩna wĩra wa kũgayania cigana ciana 10 what you do is that nona ici ciuma njihũru ikagĩa na twana tũna comfortably na rĩu no nginya ũgayanie ciana 10 andũ arĩa manakorwo na gathĩna ka irio nĩ moĩ ũhoro ũcio mũciĩ nĩguo gũkagania rĩrĩa gũtarĩ na irio kũnyihia ration ũkanyihia ration no wĩtaga ration na gĩkũyũ no nĩ ration nĩguo wamĩgweta na gĩthũngũ ũgakora atĩ mũndũ ũcio arageria kũnyihia no requirement daily sustenance requirement ya mwana ũcio no amenyihia by 60%. Ũguo ndangĩkorwo rĩ agĩrĩire hau nĩ stunting nyumaga kũhoma koguo ngone ng'ombe rĩ agwera ita kilo 10 rĩ kũhenya rĩu na kilo nĩ rari horo acio tondũ nĩyo immediate outcome kilo cia iria no ta imagine atĩ Njoroge tondũ kilo that's a daily indicator no hote kũmonitor ng'ombe nĩ yahũta tondũ na uta iria no wĩciria atĩ biologically rĩ ng'ombe yaruta lita 4 handũ ha 10 rĩ ĩ ũhoro wayo wa mwĩrĩ physiological rĩ nĩ rĩgĩa mũruke tondũ mũriku umanaga na hinya wa ng'ombe nĩ gaciara akwa yuma na ihurĩ ng'ombe kũringana na biology ya ndore metagwo vet moigaga atĩrĩrĩ kũringana na priorities ya ng'ombe rĩ gũciara gũkorwo kũrĩ priority namba 7 ũguo ng'ombe ĩngĩ ya kũhũna bakwa boot tondũ first priority yayo ti gũciara nĩ kũhũna ĩthondeke mwĩrĩ ĩhandũ ĩka maũndũ marĩa mothe mwĩrĩ wendaga nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ healthy so ũngĩthiĩ kũmĩhe mbegũ rĩrĩa rĩhũtu rĩ mwĩrĩ wambaga kuga gacaũ kau kambe kaume tondũ gũkũ gũtirĩ na irio you see gaikio nja so hati gũkorwo na productivity so feed balance gũkorwo twĩna 60% nĩ kũmindi tũrĩ situation ya emergency throughout kana nĩ kwĩna mbura kana gũtirĩ na mbura kana kwĩna El Nino twĩ situation ya emergency na emergency ĩrĩa understandagwo nĩ andũ rĩrĩ Njoroge andũ meciragia atĩ tũgĩa emergency kwagĩa riũa mbura yaga kura nĩyo tũgĩa emergency no ngũria atĩ Njoroge witũ
hindi ria wari muharu muno utanajia wikira ngweci njaga nyonaga wikirite ri ria wacaragia wira ri no ri muharu uguo kiroko kihoya Ngai ndathie wira undathime nigetha nyona kibaru o muthi ri ndui na rent ya kuriha ndui na rio cia muthi na ndui na mbeca muhuko waku emergency ni ria landlord aringariga murango kana nginya before agukite nginya atokite uma na emergency utakiuma na nginya irio cia kuria ona ndirenda ku imagine ati ni aroka to nginya ria kuria tondu wina emergency ona atokite no ndo imagine gatiri landlord aringari ni hindi emergency ati ngaragu yoka ni hingo emergency no tuko twina emergency nginya agwitokite tondu ekoro trafeed ng'ombe 10 na thani ya ng'ombe 4 it means that trash feed only 40% of their requirement uguo na productivity yacio ri tuli receivaga uhoti wacio wa produce tutikahota ku optimize na tuna ng'ombe imwe na Denmark ni wagweta Denmark tuna ng'ombe imwe na South Africa tuna ng'ombe imwe na Netherlands no ekoro trash feed only 40% ri turandengena ni kituna lita 10 na omena lita 29 if you look at it carefully todo fao moigaga we are between 7 and 8 liters per cow per day lactation average kuma ria ciarire nginya ga dry o ringi utairia ria yothe uganira thikũ iria irakamagwo ciuka 7 to 8 na ndo me cooperative todo kwina a bit of progress ri makinya 10 ucoke riu Netherlands 29 akon South African 20 so 8 out of about 30 that's about a quarter koguo ndiko miniatirire assuming tuna genetics imwe ri ucoke heri horo wa ati ithu aria me mwena wa rera tofauti goku ni tropics koguo kwina to factor type hari 29 ri na ithu inyanya ri rera riko account for what maybe about 10 to 15% todo nyekitu niko na fiber nyingi kuligana rera aflatoxin ni survivaga huko so hari maundu we rera rituma mahanike irio-ini matagihandika kundu no 18 na 29 ni disparity mwene it's actually not about climate ni feeding itu na uhoti witu wa feed na ndakwira horo wa the amount of feed we have versus the amount of feed we need atetuli 40% riu no nginya twiciria atiriri nigetha tume mutego-ini ucio ri tondu aikoro no tukenda kufeedia andu othe ra mako town kana maroka town every day na no tukenda twina hint ya export by the way thirikari ni aragio horo wa kwina possibility ya export riu tutigiario horo wa export twina 40% ati uhoni witu ni 4 out of 10 by the 4 out of 10 rithiina tondu ni wikite nginya masters ri githitio mundu aheagirwo soup ona niwira kwa cokera kigerio 40% ni cokera kigerio no korio self sponsored gwici ya na mayago 40% is a repeat so how do we I'm not saying that we get to 100% no nginya twiciria atiri njoroge ni ati atungika tukinye at least 70% kegori kire tondu kurikire mathaa maitha makane matengera muno na ndire muno ni tukumifatara another session is dairy sector sustainable especially in Kenya today at sector level it is not no kirike ni tofauti na rere and it's different from kwa julia is it profitable I would say yes no sustainable it is not tondu resources here tunacio at the sector level na ng'ombe yetu nacio no hoti wacio akuria na produce tuti hadu ya shemania so as it is now tukiario mothe mweri 22nd of August as it is now it is not kogo he mundu tatire makinya matatu maria either inyu muri tatara ni tondu inyu muthia gutarana na inyu taru ni the manager ni tuge the farm manager wa mugunda witagwo Githinji farm na nie mwene ni aroka kungora ni aroka kunjuria niki ni mathafu arenda ndimwikire ni ati njagirie gwikane makinya mari kungindara tondu nyu mutaraga nginya rumba manager na andu acio nginya sector na andu ara me thirikari ri na kinakiri ni makinya mari matatu tungika tuhote gutigirira ati sector ni yacoka hari eri ni toima 60% deficient wana tudie the other way not tudie the other kana twandagia mahuti it is very simple yes mundu rinjiriri thirikari ugia atiriri akwa kwina cukuru kana department ya thirikari ina mugunda mugunda othe witanitio ya thirikari kana wa ASK kana wa ADC kana ni wa NYS utarwo ni wigana atia wahota kana ona makanitha no maririo kuri makanitha makatholikĩ na migunda mingi merwo atiriri Nyeri kwina migunda eka 3,000 available itarahuthika kwa ihinda riri igitwo hihi ni ya thirikari ati ni preservation ngaki riu no ekombora ciringi 1,000 o mwaka murimi wothe ngenda gukombora riu kuma rucio no makombore na timugunda tuika wa kundu na taito no ukombora coke tuka Kiambu inyue Githunguri ri hari mugunda wi haha Community Prison eka 500 mutigacoke kugira mbembe cia nywero Eldoret thi muhande hau
nacio bengi ciũke iheane mbeca nĩgetha kũhandwo mbembe nyingĩ nĩgetha mũgĩrage handũ hakuhĩ tondũ kĩndũ kĩhehu kana kĩndũ low dry matter gĩtigĩragwo kũraihu nĩ gĩkoragwo kĩrĩ expensive mũno. Njoroge no imagine rori ĩkuĩte mbembe cia silage ile 30% dry matter 70% water ciumĩte Kitale igoka Gĩthũngũri mũrĩmi ũcio arĩgũra ciringi 20 per kg agacoka kwendia iria atĩa na mũthĩni akanyua iria rĩu atĩa. So nĩgetha tũnyihie rĩ akorwo nĩ mbembe nĩ nginya ĩrĩmwo handũ hakuhĩ na Gĩthũngũri nĩkuo hub nĩkuo base matikarĩme kũraihu. Thirikari uge atĩrĩrĩ nĩ institution irĩkũ ciĩ hakuhĩ akorwo nĩ NYS harĩ yata kũu ti kũraihu akorwo nĩ prison harĩ kamĩtĩ ti kũraihu mĩgũnda ĩyo ĩigana atĩa nĩgetha ĩrĩmwo. Tũngĩthiĩ at the national level rĩ kũrĩ na mĩgũnda na ADC makĩria ma milioni 1 ĩka na tondũ thirikari ĩna mĩgũnda ĩyo rĩ ĩthondeke mĩtaratara nĩgetha mĩgũnda ĩyo ĩkomborwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo twanjia gwĩka atĩrĩrĩ gũsubsidize ũrĩa tugire upstream twanyihia mũrigo kũrĩa kĩhumo kĩa maũndũ mo kĩhumo kĩa matumbĩ kiumo kĩa nyama kiumo kĩa iria nĩgetha ciakinya gũkũ thoko rĩ no thiĩ ngore itumbĩ nĩ ciringi 10 na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũthũkũmaga kĩbara wake nĩ akũhe mwana wake itumbĩ no rĩa kinya ciringi 30 market ya itumbĩ rĩu no andũ arĩa atongu nĩguo. And we don't grow the country by feeding the rich people because they can feed themselves. Ona arĩa majority rĩ arĩa maraga gĩa kũrĩa rĩ nĩo maratũrehera ciana gũkũ taũni nĩo mara provide by in the future so the other people can feed themselves. Ona tũngĩaga irio ciume export na cikoa cigoro they can afford. So how do we feed the poor person with proteins milk meat and eggs? Ĩyo no challenge itu. Thegio mũno matamaitha makane mathire rĩu he namba yaku ya thimũ nĩgetha rĩrĩ ndĩrethima ndĩ manager kana ngethima ndĩ mũrutani kana ndĩ arĩa metagwo extension officers arĩa mathiaga kwaranĩria rĩngĩ mũndũ angĩaranĩria nawe atĩa nĩgetha ũmũthomithie gĩthomo gĩkĩ kĩa ũrĩa angĩhota gũkinyĩra kana gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ ndanabũgĩbutwo wĩra tondũ kũringana na ũrĩa ndona rĩ sector ĩno nĩ ĩna ũgwati mũnene mũno ũmenyereire na nginya mũndũ no one tarĩ wĩra atararuta. No kwĩna mwĩhoko Njoroge nĩgetha tũrĩkie na point ĩyo kwĩna mwĩhoko ndakwĩra wa mbere nĩ profitable mũndũ wothe aruta wĩra mwega they are in business na no kũhoteke iria rĩthiĩ igũrũ nĩgetha mũrĩmi atuĩke supported. Koguo arĩmi othe twa support nĩ tũĩ they are in business. However sector level no nginya andũ mathondekerwo system nĩgetha ũhoti wa kũrĩma ũkorwo ũrĩ mũingaingĩ na mũndũ wothe araingĩra ũrĩmi-inĩ a protectwo nacio bengi irorie mbeca na kũu nĩgetha gũtikanagĩe mũndũ ũremereirwo tondũ mũndũ wothe ũrarĩma nĩ bũrũri arafeed na mũndũ ũrafeed bũrũri nĩ partner ya thirikari. You get the point? Thank you very much. Namba reke ngũnenge namba ĩno 0706 553 905 mĩcokerere rĩngĩ nĩgetha mũndũ amenyite 0706 553 905 nĩgetha arie na inyuĩ nĩgetha mũndũ ũngĩbatara ũteithio hihi wa mataro macio kana kĩ kaũndũ tũngĩka twetirwo nĩgetha tũsupport food security. Hiyo ndio calling. Ona twari horo wa mahuti Njoroge feed equals feed. Without feed we have no food for the people. Na tajitikiria tujere director he second that udaririe riri. Hindo twiga ni twahe ng'ombe 40% handũ ha 100% rĩ yakorwo 60% deficient rĩ quality ya the product ngone iria kana nyama kana itumbĩ nĩ ikũgwa thĩ. Hari indo igire kũgwa. Wa mbere nĩgetha tu feed 40% rĩ tiko minti tuna balance diet ya 40%. Asha niko mini turagwa quantity na tukagwa quality. Mũndũ ũcio arahe 40% rĩ no kũhia ng'ombe ohe arageria kũ maintain ndigakue. Rĩu productivity rĩ ndi manager gona kũ maintain kĩndũ gĩtigakue ũfeedaga kĩndũ nĩgetha gĩ produce na kĩngĩa produce rĩ ithu tũgĩona gĩa kũrĩa. So we have a problem with quality we have a problem with the quantity. Ũngĩrora bata fati itu compare na bũrũri ũcio kũnjĩraga you cannot compare and yet indo icio rĩu mairie no cio tũrabatara rĩu tũthiĩ nyama-inĩ twathiĩ international market rĩ na twafeed ng'ombe yathie thoko itarĩ finished rĩ itarĩ finishing wega mweri ũrĩa wa mũico rĩ ndinoretio wega kwagĩrĩire yathie kũrĩa thoko-inĩ rĩ no tũkahota gũtũkora export kandu ka vatikwo nĩ mabũrũri mangĩ maratwara international market. So it's not about the quantity na ndakwĩra atĩ kana karĩa 40% 60% kahotio gatigako karĩ na ũhomu wa mwĩrĩ nĩ nginya intellectual stunting. Asante thengio muno mathaa maitũ nĩ marĩa tũrĩ ndagĩka 10 cia mũndũ gwĩtwo Ndĩrito Ihũra reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha njokerie na mohoro maitũ ma ithaa rĩa tondũ tũgũtira tabarĩra ya mũthenya wa mũthenya Inoro rũcinĩ reka no wathoma maũndũ maingĩ mũno makĩria wewe farm manager we ugaga we na mũciĩ we na mũgũnda mũnene mũno kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa kĩrateithia tondũ inyuĩ mũkũhota gũcoka mũtware gĩthomo gĩkĩ kũrĩ mwananchi na kũrĩ mũrĩmi ũcio wa kawaida kana mũrĩmi ũcio tũgiwa mũrĩmi mũnini nĩ ũndũ wa ũhoti wake wa mũgũnda ũrĩa wĩigana na mahiũ marĩa arĩ namo. Nĩcio Njoroge wagĩthĩnjĩra acokereria mohoro maitũ ma thaa ithatũ na mũndũ Ndĩrito Ihũra ingĩra nĩ ũndũ wa kũrora tabarĩra ya kĩmũrĩ tũracokereria thakere gatari kuraya.